na charity na atongoria othe ukai mbeca ici ukai na tuikange haraka ma Deborah ni uri ukinya mbere hana no ndikimugurire soda ngigiuka mbere na akorwo ndugugiuka ehetiwe we ndikugura thengio muno niguo tureka ati tunyitanirei ona young Deborah ukai haha ona young Deborah inyuothe mwi Deborah ukai haha rugamo hau rehe kindu giaku uige hau na namba ya gira turahuthira pay bill ni 412083 wandike account welfare ukai tu na Ngai amurathime ni ndirona siasa ndirona kura ni ndirarora ngona kura thengio muno igirirai hau thengio muno Deborah ni kwirutira na indo icio ona ikiheanwo iraheanwo na mutaratara no muhaka iheo na mutaratara aria angi meguka ndaiga kinya young Deborah rehei niguo tuhote gutinania uhoro ucio wa Deborah yothe yuthi ni twibange ni inyue next yuthi majiririo ni Justus na chairman ona niwe wanjita yuthi ni thengio muno Karo ni thengio muno yuthi wa mwagiro ni gukorwo mwina haraka muno gukira aria angi yuthi kuja Justus ni nyu mutongoragia yuthi ni na ni mukoretwo mwina kaundu kega muno yuthi no ndimucokerie ngatho tondu ni tukoretwo tugithie na inyue muno na ni njui uria tunyitanagirira na inyue na mutire mwanjonora nahe handu ndehingicire hindi ya harambe ngiuka ngimwira ni turi nyitanagirira koguo ingitira ndirikanagio kaundu kau na ni njui bishop wakwa no nginduta kaundu kau tondu ingihitia ndire hanini njiragwo ririkana watwirire mbere ya kigongona koguo ni ndirathinika muno ikira igau mundu wina no ikire na namba ino ya pay bill niguo twike ati na ni thengio muno thengio yuthi aitu yuthi atongu mena mbia na kiu nikio gikeno gitu ona hindi iria ngugikura ni njui no mukingurire mukwanju na ngufia cio no cio ngenda kuma kwi yuthi thengio muno hena andu angi hena mundu ungi wetwo utanetwo kana wi gikundi-ini kiu na no wende guteithiriria ukahaha mundu ungi urona we ndanetwo Gideon ndanetwo yuthi ndanetwo ringi ni mugeni na ni akiona no akirehe ukahaha ato tutire na ihinda ndarora niwe cio ni guka aca thengio muno hakwa ni ngucokia ngatho na ni ngucokia ngatho bishop ni undu wa kuhe kahinda gaka ngorwo ngitia indo ici na no ndihoe cikihoerwo ndioi no ngiuga hei muhunji umwe uria ungiuka agicihoere. Thank you so much. Ngai wa moyo amurathime inyuothe na makiria atumia mutinanguithia ni mwangenia. Welcome back Bishop. I'm very sorry jokaga hada nyita microphone imwe ngathie out of mind. We missed you a lot and you know we love you so much. Thank you. Oi sorry he mutumia ugwitwo Esther na athuri angi manengera mbia haha ni ngucikitie muhuko nguonete tari ciakwa na ni ndaririkana ciraikio ha cinyite ciuma ciao na ingiathie nacio ti kwenda no kuriganirwo. Thank you. Ndi mwena ucio taborokei moko manyu na guko nigetha twamukira indo ici turi hamwe tondu mwaciruta na ngatho. Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo twamukira indo ici kigongona-ini ici irutetwo ni ndungata ciaku na nigetha ituike cia guteithia miturire ya andu twahoya kuria maumite na kuria ciumite ithe witu Ngai wakwa ndukanareke o makinye haha ahagutwarirwo magite Mwathani ni undu wa kuheana na ngatho turo mahete na ngatho ono turi mahete na wega na wa mama tongoretie magatongoria gikundi kia welfare maingihirie uge
ona wadandaku wa umenyo nigetha hindire yothe megwika maundu makamekaga na undu uria mubasiru waku we wendete Mwathani, nigetha ngoro ciothe igakorwo cirĩ na gĩkeno na ciohithanĩtio nĩ wendo waku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya atacokia ngatho. Amina and amen and amen. Ushers, kindly reke tũcieherie haha ũguo. Thank you, Pastor Dafashi. Ushers, wanaweza saidiwa na youth pia. Youth wenye wamekaa hapa, please, you can come and help. Haraka haraka. Nĩ wega nĩ support group ya welfare nĩ ũndũ wa kinya arĩa aitũ me gũkũ ma affectetwo nĩ France. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega. Nĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo SG Wahito na Ngai amũrathime mũno. Kahinda gaka ndĩrenda gwĩta ũrĩa ũgũtwoera sadaka, and God will bless you. Let's appreciate this young man and God will bless you. Karibu sana. Youth, please, wenye wako hapa, kindly naweza kuja msaidie kuchukua hizi na Mungu atawabariki. Okay, Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithie yugo ni undu wa Mwathani. Suge ndi mwega ni honokete. Kristo wa Ngai ni mũrĩithi wa ngoro yakwa. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Kiarie. Ndarũgama ni undu wa mihothi itu, ni undu wa sadaka. Bwana asifiwe. Kwenda ũrio ũcio ũngĩ kana ena sadaka, ta mũnjũrĩrie kana ena sadaka. Akwĩra atĩa enayo? Wona tatarĩ ũgĩthiĩ kũruta ũguo, wona wacomora ngiri ũkamũne 5, Mwathani arogocwo. Wacomora 2 ũkamũne 100, Mwathani arogocwo. Nigetha mũgĩũka mũkĩnyuothe na nigetha tũrathimwo hamwe, Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũruta indo nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ atũhete. Nĩ njũĩ o mũndũ arĩ harĩa umagaraga na nĩ onete umithio, Mwathani arogocwo. To twĩragwo tũtigoke nyũmba ya Ngai moko matheri, na nĩ njũĩ nĩ mwoka nacio na nĩ mwĩharĩirie. Bwana asifiwe. Koguo ihinda rĩrĩ ngũhĩka atĩ Asha nĩo megũka matũgaidi ũrĩa tũkũruta na ũrĩa tũgũthiĩ na mũtaratara. Tũkwambia mwena wa kiranje, afu mwena ũyũ ũngĩ wa praise and worship na kwaya, na nigetha tũthiĩ na mbere na tũthiĩ na mũtaratara mwega. Ngũmũhoya mũrũgame agĩkorwo mwĩ nacio, mũndũ aruta akarũgama. Rũgamai. Agĩkorwo nĩ ũrutĩte, nĩ ũrona ta nĩ ibata atarĩ. Afu nĩ tũrĩ na bahasha, kwĩna bahasha 3 ciĩ hau ciraheanwo nĩ Asha. Asha nĩ mekũheana, hena bahasha ya tithe, hena bahasha ya partners, na hena bahasha ya thanksgiving. Bwana asifiwe. Koguo bahasha icio ciothe wacioya, hena ĩmwe ya tithe yandĩkĩtwo na rangi wa blue, wengĩ kandĩkwo na rangi wa red ya partners, na kwĩna ĩwengĩ. Ngai amũrathime. Nyitai indo cianyu ũguo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete. Tũgũka gũkũrutĩra nyũmba-inĩ yaku, twahoya tũrathime. Ngai arĩa matarĩ ũrotuĩka wa kũmahe. Tũkĩruta nyũmba-inĩ yaku tuĩka wa gũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũguo nĩguo twahoya. Thank you. Kai. Umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu
wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Nami ninaiweka imani yangu kwako Baba. Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe. Umeahidi ewe Bwana, uniachi hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi ewe Bwana, uniachi hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Baba, hata mama wanaweza kunikana, marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Baba. Uniachi. Umeahidi ewe Bwana, uniachi hadi mwisho wa dahari. Ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Amina. Mwathani agocwo. Kama huna kinyongo ndani yako, pigia hawa watu makofi. You know, it is very bad to be a criticist. Hederia harekwo kauru. No nduri raini ya mbere hederia harekwo kawega kuhura ruhi. You know, ni wega gwikira mundu hinya. Kana tiguo. Ino cio ngi ni twikirane hinya. Ino cio ngi ni twikirane hinya. Na tutige kuhana kare ithu tureirwo kai tureirwo. You know, kanitha no is a talking church and priesthood is a talking church. So it is very good how urogamete kana how wikarete ugikorwo na kaundu ga kuhekera urugari. Tukagikare oguo riu ningi, you know, ukihana tare we bure no rakuite kana ni we raureire aca. Wira ucio ngi ni twikirane hinya. Ndi twikirane hinya. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Amina. No cio niguo unduire wa Ngai. Ngai aturaga oguo. Ni ihinda ria Thanksgiving. Uri ucio ngi kana he kaundu Ngai agwikeire. Ndirenda wambe uri ucio ngi. Uria mundu ucio ngi. He kaundu Ngai agwikeire. Akwira atia? Uria wakwira he kaundu agwikeire. Angikorwo we ni wamwira he kaundu rugama. If kama kuna mtu amefanyiwa jambo simama. Nguraga oguo thengio oguo Ngai atanaringererio gugwikira undu ucio ona ndu karingererio guka kumucokeria ngatho
ndugetegere kuinirwo muno to ndanainirwo nigetha oke agwike undu ucio aragwikire arogocwo mwathani tondu we niwe uwi kiria Ngai aragwikire ithuĩ tutiũĩ ithuĩ tuka kunyitanira hamwe nawe nigetha tucokie ngatho hamwe nawe koguo we niwe muhari wa mbere wa gukorwo ukirugama nigetha tuthie na mbere. So thanks all thanksgivers and all the men of thanksgiving, come forward kindly. Ukaha mbere na igongona rĩaku rĩa ngatho. Kwa haraka na woka ukanyita igongona rĩaku ukahoya Ngai ukamwĩra nĩ thengio agĩkorwo nĩ gũgũkũra gũkũrĩte kuma mĩnyamaro-inĩ ukamucokeria ngatho kũringana na ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Rekei twĩtĩkie na tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ngũgũkumia ona ningĩ nĩ ngũgũtĩĩa ndĩ mbere yaku thĩinĩ wa andũ aya Mũrungu ũrĩ tha nĩ ũndũ wa wega waku na ũndũ wa ũtugi waku nĩ moka na igongona rĩa ngatho mbere yaku nĩ ũndũ wa marĩa mamekĩte ona nĩ ũndũ wa arĩa ũnyamarũrĩte Ngai wakwa nĩ ũmatwarĩte kũraya ona ũkameherania na maũru ithe witũ. Rĩu ndahoya atĩrĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai waku arĩa wehereirie ũru ndũkae kũmacokeria na arĩa wĩkĩte wega Ngai wakwa thiĩ na mbere kũmeka wega ona kũmandandũra mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ arĩa ũrathimĩte kũrĩa mamathĩte Ngai wakwa oro nao meke wega thiĩ na mbere kũmamenyera na kũmagitagĩra hingo ciothe mahinda marĩ mothe na wona weka ũguo wothe acio nguma na rogoci na gĩtĩo no irĩ gũcokerera na wega-inĩ waku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na tũcokia ngatho. Amina, amina. Weka matoleo yako hapo na Ngai akũrathime. All tithers kindly weka ile namba. All tithers, all tithers. All tithers kindly. All tithers. Nasikia kuitwa na sauti yake anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa yaliyochukuliwa na mwovu anasema njoo kwangu nikurejeshe. Sawa. Tumekuja kurejesha tithe. Asanti. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 andũ aya mokĩte kũruta mbere yaku mũrĩithi ũrĩ tha. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu mũrĩithi ũrĩ tha ũrorora kwĩhokeka kwao gwa gũka kũruta gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 mokĩte kũruta ithe witũ. Kũngĩkorwo matirutĩte kũringana na ũrĩa wathanĩte kana kũringana na ũrĩa wendete ithe witũ ndũkae kũmagaithia kĩrumi nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao wa kũrehe. No hĩndĩ ngũhoya ũmahe kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we nĩ ũndũ wa wĩhokeku wao. We wĩyũrĩtwo nĩ wega na we ũtũũra tene na tene. Ndahoya nĩ ũndũ ũrothiĩ na mbere kũmatheremia ona kũmeka oro wega kũrĩa marutĩte indo ici Mwathani ndũkareke kũhuke ithe witũ. No hĩndĩ gũtue kũndũ gwa kũrirũka maũndũ mega ona gwa kũrirũka indo iria nyingĩ ithe witũ nĩgetha makonaga ĩmwe ĩrĩa megũkũrutĩra thĩinĩ wa mĩrongo ĩrĩa ũmahete thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ro matũũria no marathima maita 30 maita 60 o hamwe na maita 100 kwa 100. We ũtũũra tene na tene twagũtĩĩa ona ningĩ twakwambararia no wega-inĩ waku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Weka tithe yako hapo, weka tithe yako hapo. On Sunday it was a partners day na kama wewe ni partner na haukutoa matoleo yako ya partner, kindly simama na miguu yako ukuje hapa mbele. If you are partner na hauku make it on Sunday, kindly kuja hapa mbele. Partners, kama wewe ni partner na hauku make it on Sunday, come forth. Asante sana, ni thegi nodo wako ihokeka
Thank you nĩ ũndũ wacio marehokeka partner. Thank you so much. Thank you so much. Nĩ ũndũ wacio partners marehokeka. Weka tu hapo. Weka tu hapo matoleo yako. Thank you nĩ ũndũ wacio metĩkĩra kwĩhokeka na Ngai wa muoyo nake arothiĩ na mbere gũtũrathima na arothiĩ na mbere gũtwĩka wega. Na on Saturday all Gideon magathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo parental gwĩciria mũtaratara ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere kwarĩrĩrio thĩinĩ wa grupu na Ngai nĩ gũtũrathima. On this juncture I want to invite my senior Bishop Muthee oke nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Hũra rũhĩ okorwo ndũrĩ na ũru na ndungata ya Ngai. Hũra rũhĩ wega. Hũra rũhĩ wega. As we come. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe. Amen, amen. We have our Papa in the house. We have our General Overseer in the house. We have our General Overseer in the house. Mwendete muthuri uyu? Na mumwendete? Na muraugiriria mwena guoya niki? We have our General Overseer Priesthood Fellowship. Na ndireciria nona raini no ya mbere andu ane go macenjia haha na tuguthumbura inyuĩ muno twasumbuana sana. Yes, ni inyuĩ mutuma andu mathae kuria thutha. Ndaiga atiriri, we have our General Overseer abotige ndagika ĩmwe. We uraga kurugama ni maguru utari, ni thungu utari, ni thubu utari, ni gitio utari. We have our General Overseer the man of the season, the goat, the ogoroko, the pepper soup, potted yam, handsome man, tumemisa sana.
Tumemiss sana. He's in the house. He's in the house. Goja. Dada inyo the twete kanerie. We love this man. Oh yes. Yes. For free. For free. We love him. Tunamlobotov. Goja. Mate komariga aikoro mutigetia ucio wa guku thiri. Ona wa iguru mutimwendete. Rure ithuĩ Ngai witũ tumuonage nĩ tumwendete nĩ ũndũ wa ũyũ. Nĩ tukwendete kĩa hinya. Toginyo twende. We love you by force. Mutiki mwere, we love you by force. We love you, Daddy. Dera tunape tucenjie rĩera rĩrĩ. Tondũ MC arugama ha gwĩtia andũ mbeca itirĩ ũhako mũno. Na nĩ harĩ na mũndũ gwĩtwo Kũbũnya. Aria kaũndũ keho tũna tarĩ mũbe ũraria. Nĩ tũthondeke rĩera rĩrĩ. Nĩguo. Ndenda tũreherwo mũndũ gwĩtwo Mũriũ wa Wiri. Kibe. Togoce wega. No before togoce teri. We have General Wachira in the house. Oyo newe wetagwo General Difau. Nĩ mũthuri tũtĩte mũno na gwĩciria thimbũ ĩrĩa nayo tia kũgũtha mũndũ. Gwenda ũke ũgeithia andũ baba na makwendete. Nyithĩnie moko maku wega tũrehere General Wachira. Sammy Brown. Sammy Brown. Say hi to the church. Murega inyuothe. Mwathani akumio. Niĩ na niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ na nĩnyendete Mwathani na ndĩ hamwe na inyuĩ. Nĩnjũkire gũkũ tondũ mũnene witũ nĩ egũgĩũkaga ũmũthĩ nĩgetha tũhe gĩathĩ kũrĩa ironda irarwarĩte twanyua ndibei tũhone na kũrĩa mwĩrĩ witũ wa kĩroho wa ũndũire ũragĩte hinya twarĩa mũgate tũgĩe na hinya. Na niĩ njũkire ndoka kuma na Ikuru thaa ici rĩrĩ ndakinya. Ũmenye ndageria tondũ nani ndaugire ngoka gũkũ rĩrĩa nake agoka. Rĩu ndinoka ũtheri ũguo ndĩna kanyamũ ngũmũreheire. Tondũ hatirĩ bata wa kwaria maũndũ maingĩ atĩ mũmenye atĩ nĩ njũĩ kwaria. Githĩ ndiaragia rĩrĩa ndĩrenda kwaria. Rĩu haha ndĩna kabagi tondũ nĩ ũru mũno thaa ingĩ tũmondo twitũ tũgatarũka tũkuage tũindo na mũnyore. Rĩu nĩ mũndũ mũnene mũno nĩ ndagĩtarĩ na nĩ njũkĩra kabagi nĩgetha agakuagĩrwo tũindo nĩ mũndũ ũrĩa ũkuaga wega na nĩ kanyamũ kaumĩte o rũraga goka na ngakiuga nĩ ngũkũnengera tarehe ndabaci tarehe kanyamũ kau. Tũnyamũ tũtũ twĩ twere twaumire Isiraeli na gwĩtuĩka ngahe mũndũ ũrĩa nyendete kamwe nĩgetha ndagatuĩke o mũthĩgi wa kwamũrana no mũthĩgi wa ũtongoria wa thuri a kĩroho nĩgetha nĩ mũrona gaka gakwa nĩ gakuhĩ. Rĩu gaka karaihu nĩko gake tondũ nĩ mũraihu tũngĩra. Rĩu nĩngũgwĩta nĩgetha ngũnengere kamũthĩgi gaka nĩgetha harĩa warũgama na thuri ndũkarũgamage na ka.
nä å ru må no kå rå gamaga na tå mä thä gi sometime no nä twega twa mä tä no twa andå atongoria nä tå rä a tå ngä hota kå rå gama wega rä u gaka må ndå wa Ngai wä nyitä re å thiage nako na å rathimwo nä Ngai nä å ndå wa gå ka gå tå he gä athä nako kambagi gaka å nengere må ndå å rä a å gä kuagä ra tå indo Mwathani amå rathime. Hura rũhĩ rwega. Nona mondo. Okay. Ni hakwa ndina thĩna na iheo icio. Mondo ti njũru. No thimbũ ĩyo. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na thayũ na gĩcohi. Tũtirĩ na thayũ na senator. Yes. Ngai arotuteithia. So help us God. Tũra rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa General Wachira. Ona tũtikwamba kũgoca tondũ ndaneana microphone ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkwo nĩ our General Overseer to take over ikara thĩ. Sunday school na Deborahs mwĩharĩrie na kĩheo kĩanyu ũguo twĩke maũndũ ma thaa ici gũtirĩ ndagĩka ĩngĩ so Sunday school. Tũhũrĩre ciana citũ rũhĩ rwega. Ai, nĩ twendete ciana nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega. Karibuni Sunday school.
mahorero wega iyo ne Sunday school itu bena energy na hinya ne mahorero wega. Now we have our Deborahs. Muthuri uyu ne muthuri kado na gukoro ndungata ne muthuri wina mucie na ciana ru ndikwenda akaribishwo ni athuri tondu athuri tuli ahinyiririe muno no aria matuhinyagiriria ni wega moke haha. Deborahs, karibishai muthuri uyu mucie back to the house. Ginya moko mine maritu kuhura ruhiru wega. Okay, ni ndiwe go address you tondu hena mutumia agiteo haha Mr. Mrs. Barine na twina Feikul no mundu wa uthumbura andu ni ngwenda mukaribishe muthuri una gitio ni nyua tumia. Karibuni sana young Deborah and senior Deborahs. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tugeithanie ni uguo. Na wapenda sana. Bwana asifiwe. Bishop wito twina gikeno kinene muno twi mbere-ini ya Ngai na mbere-ini yaku ni tondu woguo Mwathani agwikite wega after ihinda-ini itu na riu turona ni wega Bishop wito as our dad tukaribishe tukwire ni wega ni tondu wa Ngai gugwika wega na gukurehe nyumba-ini. Ni tukenete muno as Deborah tongoretio ni leaders aitu nikio tuli na kiheo giki ya ukwira welcome dad. Tunakupenda sana na tungikuhoya na gitio uke wamukire thini wa Mwathani. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Nie njitagwo Faith Wambui na karibu sana my bishop na nie tatiarede wa ile kikosi. Nimekukaribisha sana kwa sababu is a journey. It is a journey. Karibu sana. Bwana wabariki sana. Amen. Adase ni mahororo wega. Nini joy munana wakwa ti mundu wendete maundu mamwe no inyuothe mwi guku ni mumwendete no wage kiheo ungiheana no heane kiria wina kio uonie papa we love him ndehero gigabu kiu na ukire ndirabatara gugwita kuja hapa mara moja ndukange we nduhe kiu wina kio ndakwe second igiri toiga fafa ni wega toiga fafa ni wega waduire muguthaithi utuko na muthenya toiga fafa ni wega toiga fafa ni wega ukira leta zawadi yako. Tukona muthenya. Toiga fafa ni wega. Waduire muguthaithi. Tukona muthenya. Toiga fafa ni wega. Toiga fafa ni wega. Waduire muguthaithi.
namba mwena screen-inĩ na rĩu rĩ nĩ wega tũgoce Ngai witũ ũrĩa ũtũhete mũtongoria mwega ndungata ya Ngai no mũndũ nĩ wega nĩ kũmũhoyagĩra na kũrũgama nake na kĩoneki gĩake. Rekei tũrũgame tũgoce Ngai witũ na nĩ ngwenda gwĩta Kibe wa Wili ndũkũrũgama we tũgoce Ngai wega ndũkĩhaha Kibe tuthiĩ kĩgoco kĩmurutio. Karibu sana. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hũrĩrai Bishop mũtherũhĩrũ wega. Wapi makofi kwa Bwana Yesu. Rĩu ndĩrenda tũgoce. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ kũgoca. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ kũgoca. Kũgoca. Na tondũ ndigũtinda ngĩkwĩra ũrute burana kana kĩgoti nĩ ũkũruta nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũkorwo twĩkĩte. Bwana asifiwe. Na ngwenda tuthiĩ on one kigoco-inĩ direct na tukwambĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Masai Mũkũrinũ mũhũre irohĩro wega. Haya, twende kazi. Hai! Asante.
Uga uga
I want you to stand wherever you are. Don't move. Simama tu mahali uko. Weka mikono yako juu tena, mpe Bwana vigeregere na shangwe. Weka mkono wa kulia juu, sema haya: Bwana Mungu. Bwana Mungu. Ahadi yako haivujiki milele. Ahadi yako haivujiki milele. Ndiye mimi huyu. Nimekuja unitimizie ulioniahidi wakati nilikuamini. Na muthenya wa umuthi higeria maria wanjĩrĩire nĩ ũndũ wa wendo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Sema amen. Amen. That I am standing here after 2 months or 3 months away. I thank God that I have seen this day. I thank God that I have seen you again. I thank God that I'm here again. Oh yes. Oh yes. Hey. Hey. I missed you. I missed the altar. In the book of Isaiah chapter 34 verse number 16. Let's get there, all of us. Chapter number 34, verse number 16. That's how I'm going to start. Admin, I think these things are still working. Are we still on? Okay. You know, it's long since I was here, so I don't know what's not working or what's not working. Amen. I want you to put it in the English version, kindly, Joro. Controllers, you must have speed. You are too many of you wise men there. You are many wise men there. We should not be that slow. Seek ye out of the book of the Lord. Can you read with me? Seek ye from out of the book of the Lord, and read, not one of these shall fail, none shall lack her meat,
For my mouth has commanded it, and his spirit has gathered them. Hallelujah. I say again, seek ye from the out of the book. Another version says, seek ye from the scroll. None of you will be missing. I say you will not miss. None of these will be missing. Can you read that version now? Look in the scroll of the Lord and read. None of these will be missing. I say you will not miss. Amen. You will not miss an appointment. You will not miss a promotion. Oh yes. You will not miss that day of appointment. Oh yes. None of you shall miss. Amen. And none will lack her mate. Oh yes. None will lack her mate. Oh yes. I say none will lack her mate. Oh yes. Hallelujah. And I say again, none will lack her mate. Amen. For it is the Lord whose mouth has given the order. Amen. It is an order. An order is not a request. Oh yes. An order is not a prayer. Oh yes. An order is a very strict kind of instruction. The Lord has ordered. It's an order that his spirit will gather them. At the Gotiro Kaga wake, and the Hawaka Yokamane Hamwe. Oh, when you go to Kaga yake, and the Hawaka Yokagada. Oh yes. The spirit of God will gather. Oh yes. The spirit of God will gather. No Gotiro Kaga. No one will be missing. Yes. None will lack her mate. Oh yes. Amen. Are you good? Where mwega? Akoe mudu moja nyoni oguo. Ito jagana iriene. Ito iria jagana iriene. So you belong somewhere. Akoe mwega ni orekedo. And it belongs to you. Oh, yes. And you belong to that. Yes. And nothing will miss. Oh, yes. I say you will not miss. Oh, yes. And no one will lack her mate. Amen. Hallelujah. I don't know whether you understand. No one will lack her mate. Ogu nikugatia. Gotiri okaga modu wake. You never lack a partner. In whatever you do, tokaga customer. Amen. Kiriawe kaga. Getikaga mate. Amen. Classmate. Roommate. What a business mate. Oh, yes. Whatever you do, you have a mate. Amen. Your size and the level of your education will not matter. Yes. Because this God has given the order. Amen. And the Spirit of God will gather. Yes. So if you are hearing me today, or you are watching me, get this from me. You will never miss. Amen. Can you tell your neighbor, I cannot miss? The other version we read, King James version said, this will not fail. You are not a failure. Amen. Gotiri okaga wake. Onara musheke pio. Onara moragere mene getine. Gotiri okaga wake. Oh yes. Nuko tumurutu hota giona kinya kari ore mene getine gationekaga. Ona kau gatikaga wake. Oh yes. Onara munene pio. Mene getine hata ke hupuki amakara marasi no. Takaga wake. Amen. Ona mutume ore mushangi pio. Takaga wake. Amen. Ona mudheni pio. Oh yes. Takaga wake. Yes. Ona mutoku pio. Oh yes. Takaga wake. Oh yes. Ona mukegu pio. Takaga yake. Amen. You will have your mate. Amen. And no one will be missing. Amen. I declare and decree that you will never be missing. Oh yes. Hallelujah. You may have a downtime. I say you may have a downtime, but you are not switched off. Oh yes. On the internet ni ora kadai kasiga naona. Wadi ko down kido yako na loading. Yes ukaga error. But after some time you'll be on. I say you'll be on. In Jesus' name. You'll be on because you'll not miss. You know the moment of loneliness and downtime, I have come to run. Hidare uria wiki nariago korowe down is a time that God prepares you for
recreation. Genesis chapter 1 verse number 28. The Bible says, guy, I don't know how to put it to you. Nani go dogarore maithogu tu. Orore go kwina ndo igana. Na orore ndore me gukupara. Orore tu ndo yothe. Gutire waciarirwo ni muti. Ateki ikondo ukigwata ikondo kana ibabai. Kana irigu. Unewira watumia na athuri. Unewira watumia. Na don't go to metu waga. You can see what people do. I don't go to metu waga. Ma mother ma we ki maro mena tumia. Ginyawe. Maybe you cannot imagine your mother doing that. Don't imagine for anyote. But that is the truth of the matter. And let me tell you, when the both of them were making you, they had a silent moment. All windows closed, all doors closed. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen. My downtime is a recreation time. Hey! When you see all the doors closed and all windows closed, there is a recreation. Something new will come out of that door when the door shall be opened. People will only see a pregnant woman, but they cannot tell where and when. And how. Where and when this happened to you. Oh yes. You driving, you flying, you going to education. Yeah. They won't tell when, how, and why. I know I did, Jehovah did it. Yes. So we always say, I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. And that is how I made it through. I made it through. And I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. And that is how I made it through. I declare today, the oil of warrior waku. No, I got to attack you. No, I need joy. Oh, I need joy. Now, don't more joy. I said, Jehovah. Jehovah took it through. Jehovah took the control. Hallelujah. This is my message for you today. You'll all go in says, or you all go saying, I don't know, or I need doing. Oh yes. I am talking to those hearts. Gorosho siete. At the head of Kohiganete. Yes. He don't mean go them hig. Nidiogo Siarago. Amen. Yeah, General is reminding me. He doesn't horaga bishara utika shira horodha ishine mbogo aira kitu. Najua namuita mbogo aira kitu, siku najua siku moja atanifanyia hiyo kitu. Alinifanyia hiyo kitu. He doesn't horaga bisha ikathigo thambio. Waneko kanya muketa kwa negative. Miracle yothe no kinye hiko. Gathie dark room. Nigetha bisha yume. Can I tell you something? The other day vitaro go to kani urahorwo bicha x-ray. No ginya hekirwo duma nathi nikyo wonaga maiga ge kadi nathi ona korora hodo ya githuri no ginya maiga kindu thutha nigetha ma broccolis tondu kadu meo ni hokiria kirendo kionekagira.
So your downtime or our downtime is not an off time. And do I the other? That's my point. Guy obete eritu. Amo koma guy niagana. Then I don't know what the scripture is. Jorona ndo amandishu nionyeshane. These people knows me. Na kagaya kemaradhima akimera atiri ciarai muno muthege muiyure thi na mumitorie ninge mwathage ciongo cia iria na nyamu iria iri njoya cia riera-ini. Put it for me in English. Na kagai akirathima andu acio eri akimera atiri ciaranai muno. This is my message for you today. I don't have much to say to you today. I said, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply. Today I have come to speak to you about the God of multiplication. Amen. Multiplication in this means what you have times what you want is equal to God's blessing. Oh yes. I said what you have today times what you want. Amen. Will be multiplied. Amen. I say next year, a time such as this, God will have multiplied you because He is God of multiplication. Amen. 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 Yei mutumio mwetu na mudhurio mwe neo product yeno. Ta imagine only one woman mutumio mwetu dio ye ganagatia dio ye na west yake dio na bust yake. I don't know her size. The Bible is silent about her size and her looks. I don't know how now goko dioi ona dioi no matter come around where we can na modulation makiro the year mushara ne go and multiply. Niyo more the other coming away na bia shigana or utaga we oreko or a data coming a detail or a data coming to indicate on a fair digging. But I say go and multiply. Amen. Whatever you have, go and multiply. Come on, help me to preach to someone. Tell somebody go and multiply. Amen. I thank God. I am your bishop. This is a multiplication of what I had. I was alone when I was living Kaibaga. I was alone when I was living there. Look at how many you are. Look at how many churches we have. I am in the covenant of multiplying. And that's the reason why I want to challenge you. Go ye and multiply. Amen? Amen. Sophie, come. Give that microphone. You know I want to do multiplication. Come now. Come, I show you something. Can I have a seat here? Can I? Yes. Go there. From today you are evangelist Sophie. Amen. Yes. And I will ordain you. Umeka hapa sana. Now go and multiply. Leave these people now. Enda kwa klajedo kahubiri. Go and multiply. And I'm sure. Si anafaa kuwa mwinjilisti. Si anafaa kuevangelize. Yes, this is what we want. Go ye and multiply. So I want to hear you doing meetings. I want to hear you doing praise and worship here and there. Amen. Mimi natoa watu. Unajua tumefinyana sana kwa hizi microphone hapa. Hata hapa nitamwona. Amen. Go ye and multiply. Oh yes. I say go ye And multiply. Mathai tukiota kutoa wiki. Ni ole siana. Asa. Oh my God. Oh. What a problem. What a problem. Mathai. Ni ole mutumia. Asa. Okay. Okay, not today, not today. Okay, Gotea. Nitakushughulikia. Niko kuhangira. Todo sio no the noge. Mother, go and multiply. Don't be alone anymore. Yes. Go and multiply. When I do go and have more. When I feel go and have more. Go and multiply. I want to see you. I want to hear you. I want to see what you are doing. I want to
see your businesses. I want to see your family. I want to see your husband. I want to see your wife. I want to see your children. I want to see your businesses. Go and multiply. Hey! Hey, mokoma kuigoro huo. Kayara di mokoma ya. Maroshiara biashara. Maroshiara ministry. Maroshiara makampuni. Mokoma ya maroshiara. Go ye and multiply. You know, there might be a wasted moment. Because I have a promise in Joel 2, verse number 25. I'm going to invest it in something that you have lost. A man like me, with my status, do you think I have never been betrayed by people? Wow. Yeah? Many times. You think I have never been failed? I have been failed. Even from here. Raising people and disappoint you at the end. That's why you see some people like Uhuru Kenyatta angry all through. But remember, to take a reta mono kuma toikia kura. Nini murauga ni twehegesire, ni twehegesire. Hata mimi mtanikubuka tu. Ona nie. Sasa munaimba hiyo. Munafanya lemuru 2, lemuru 4, lemuru 5. Shauri yenu. Fanyeni. Na ugo niguo kuri baka 2027. Horai fururi. Amen. But I want to speak to your heart. If your heart today, or betrayed today, or disappointed today, there is a promise in Joel 2, verse number 25. Listen to me. Nemukagea after disappointment, after being failed. Listen to me. Maybe even a family. Maybe you have lost even a family. You have miscarriaged. Maybe you are losing hope now. And you feel there's no space anymore. But there is a promise here. Nega muriha. Kaponyita kiko kiu. Kore huone ke. Do you understand this, Regina? Nega muriha. Oh my God. Hamudoha or say anything. You have lost a business. You have lost a promise. You have lost a covenant. You feel you have lost. And maybe you feel you are hating someone because she failed you. Stop hating. Stop hating. Stop hating. There is a promise. Oh yes. Nega muriha. Ate nega katia. Nemo ikone huone ke. Hamudole hago haha. Mwani, how do you feel when you are paid? Mudenyo amushara. How do you feel? What do you feel when going home with your salary? Ni mudo na kinya muse bako higa. Wabi otare kana si hosiode. Do you know how you feel when paid? When you paid. Mudenyo akore hoti tawako jiawira. When you are paid. Mudo bako higa murago. Todu kore ado meho meke nuhanu howe murihe. Mudo bako voididimo. Todu kore ado meho meke roho ya kuonio. No ware ho. Wana gadimo ka ni safe. Ni safe na 3K. Na ni maimeda iguru. Kana go Fred ya tene igakugeithia hai. He kada ya mukuru ini inagate ate kada ya mukuru ini inagate muri ogwati. Ati nini wanka kurikari gira murango o mwicho wa mweri. Orira ndare ho muri ogwati. Wamenya na ki. I want to have the feeling of being paid. Now, nigga. Are you having me? Yes. Are you having me still? Yes. Nigga muriha. Imera isio iria sianyu siare irone itono. Let me tell you. Time we are taking a modrome otare muduriguo. God will pay. Yes. There is a promise. The time you wasted with a woman who could never be your wife. The time wasted, the lost time, in a
makũrĩhire ũyuthi worire ũrutaga wĩra wa tũhũ ũhoranagia mbeca without gain, and now you are catching with ages catching up with you. Na rĩu nĩraigua ndũngĩhota, but you have nothing. I am assuring you, this is a covenant from Prophet Joel. Amen. That nĩngamũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono. ciarĩirwo no Nĩ itono na ndahi. Already you are used or abused. Na kwaja kĩrĩa kĩarĩire nĩ gĩtono. Do you ukoretwo na itono cigana in your life? Na ikarĩa biũ ũngĩona Ngai akĩnũti gĩtono nĩ kĩrĩte rĩ, nginya Bible ĩkanũti nĩ kĩrĩte. Akora hatu na masiko mathanduka make gĩtono nĩ gĩekire ũguo na gĩkĩũra. Werera mwana wĩna thayũ tondũ mwana ũcio ndũĩ agatuĩka kĩ. I always tell you, I'm a son of a single mother. But you mũronire mami agĩũka haha tarĩ ho and being escorted by Kenya police up to Kaimbaga tondũ nĩ aciarĩte kamwe tu gakĩrehia itono. Hihinya wakuthĩrĩire mĩjengo kana nduthi igũrũ. Time yaku ĩrĩa yũrĩte na efforts itarĩ na maciaro, there is a promise for you. Atĩ itono na ndahi na ciana ciaciĩhuruta. Koje ciana ciaciĩhuruta no igua nĩ ciana, yani kĩhuruta kĩragũtũmĩra rũrĩrĩ rwakĩo. Ona tikĩo kĩroka kĩratũma sons and daughters marĩa biacara ciaku makoiye kampesa gaku makoiye gatuka-inĩ gaku. Ciana ciaciĩhuruta, they have frustrated us. Ndahi na itono, but there is a promise. Gũtirĩ wanyu gũthiĩ mbere-inĩ atarĩhĩtwo. Atarĩhĩtwo. Atĩ nĩngamũrĩha. Imera icio ciarĩirwo cianyu ciarĩirwo nĩ itono. Itono. I want to conclude this. Maybe you are asking me how, Mr. Preacherman. How, Mr. Preacherman? He handũ mũndũ aroraga kĩrĩa ararathĩrwo karingithania na kũrathĩrwo na kĩu ũrerĩrwo karoroko na mũndũ ndarĩ na mũtwe mwega. Ũrĩa ndĩ na ũrĩa mũndũ ũrĩa arauga ndarĩ sawa. We tiwe wa mbere, but I say this by fire by force. Oh yes. Sarero nĩ ekũgĩa mwana arĩ nyũmba agĩkima mĩgate akĩigua na pi marera mũrũme haha nja atĩ ihinda ta rĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũgakorwo na kahĩĩ. Nyũmba agĩtheka atĩ aya handũ a tikitoko atĩ acio nĩ tikitoko mareka na mũthuri na mũthee makĩigua menja makĩmũria ũrathekio nĩkĩ, akiuga ndinatheka, nao makĩmwĩra nĩ watheka, akiuga ndinatheka. Agĩkĩrwo sawa, no mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ngoka na ngoka haha no nĩ ngagũkorwo nyitĩte. Ona mwe ũrĩa ũraciara ndaretĩkia nĩ gũtheka aratheka atĩ andũ magĩre maheni agĩkimaga mĩtu atĩ meciria mahenie mũthuri. Nĩwe nĩkĩekaga aroraga nda yake nĩ nda hũthũ mũno tondũ nĩ mũkũrũ, ona angĩkua mwana no ĩtũrĩke. Pua ndarona nginya rũa rũu ta rũngĩ-contain mwana. Arora nyonyo iria kongithia. Okay, I'm not sure, did it dona? I've never seen a breast ya mutumia over 86 did dona. You know, I'm not a gynecologist. Did dona, but I can try to imagine. I can try to imagine. Nĩ kĩndũ kĩhũthũ kĩraihu ta thogithia andũ a form 4 kĩhũthũ kĩraihu ta thogithia andũ a form 4 stream F. Kogo ona kĩarora akĩrigwo mwana ũcio akonga kĩ automatically kĩona maya nĩ maheni. But I tell you, by fire, by the promise. Oh, yes. Ihinda rĩu rĩa mwaka ũyũ ũngĩ arĩ na kahĩĩ. Amen. All the gynecological orders were broken. Yes. All
the biological kanuni zote za kibiolojia zilivunjwa. Amen. Nasema zilivunjwa. Hata kwa sasa na nena kama nabii, kanuni zote zitavunjwa. Na utapita tu mpaka kwa agano. Because neka mureha. Amen. Gayaro mureha. Yes. Even before the end of this year. Yes. May you recover the wasted time. May you recover the wasted years. May you recover your youthful times. I say may we recover. Amen. It's long since I was here. I think I was here in February. But I say I'll recover my 2 months. In Jesus' name, I'm recovering. Amen. And I'll recover. And I'll move. And I'll preach. And I'll ordain. I'll baptize. I will dedicate. I'll push. In the name of Jesus. In the book of Luke chapter 1, verse number 28, I conclude there. Then tutaendelea na nyinyi. Tuko pamoja? How many are with me? Are you recovering together with me? Oh yes. I'm also with you in your recovery. Yes. In Jesus' name. Kutuko makania madine kania. Asa. Andũ arĩa makũrumaga macokaga o makagatha. Makajia gũkwĩra nĩ twehĩngĩcire. The same tune. Na ihinda rĩtithiaga mũno. Ndũkoiga nĩ kũraya. Na ndũkoiga nĩ kũraya. Ngai nĩ arakũrĩha. Na ndũkoiga nĩ kũraya. Na ndũkoiga nĩ kũraya. He mũndũ Ngai egũconorithia wa gũthinĩkanirie. Na ndũkoiga nĩ kũraya. Na ndũkoe moko igũrũ. Na ndũgacarete. Amen. Hallelujah. Werora date tu. Umenye tiginyu cia mũcara. Rĩngĩ twĩ mweri 24. Watigia wiki ĩmwe for the muthenya wa mũcara ukinye. Pastor Charles, you recover all the time. You recover all the time. And you will be glorified. Mwathani anyitire mũgate na thamaki akĩra Ngai. Nĩ ngũgocithĩtie, rĩu nawe ngocithia. Ta imagine hari time yaku ya kũgocithio. I have glorified you. Now glorify me. When nĩ ngũgocete mĩaka mĩingĩ. Rĩu nawe ngocithia. Nĩ mũraigua haha? Nĩ mũtigocaga Ngai. So visi umekuwa worship. Ngai no nginya nake akũgocithie. Ladies, nĩ muhete taba ici hinda inene. Ona kereu ni amugocithie. I make sure whatever kana nĩ ciana inĩ ciaku. Kana nĩ kũgerera sons or daughters. Ona we gocwo. General na we gocwo. Ukore mĩgeka ĩmĩare ogera igũrũ. Ukore we mweterere ũrĩ no nyue. Nĩ kũgocithĩtie Ngai. Ona we rĩu. Glorify me. Glorify my ways. Make me happy. I say, may God make you be worshipped. May God make you be honored. May God make you be glorified. You know what is to be glorified? Oh yes. God no akoro we da kohotheri, but can use your sons and your family. Amen. Are you together with me? Yes. No, Jolie, how? But we can read with you, or you can. I can. Someone can read for me here. The silent. Others watch silently. Nake mũraika agĩtonya harĩa arĩ akĩmũria atĩrĩ we mũhoro we mũrathime mũno. Tathikĩrĩriai. That's a question. We mũrathime mũno. Agĩtonya harĩa arĩ akĩmũgeithia we mũhoro. Kwĩ mũthenya ngeithi ciaku irĩcenjia. Yes. And people will call you blessed. Can I tell you something? No na haha kuma haha kwa bata iguru. Ciega icio ciothe ci hau okeganĩkĩre wĩra wakĩo. He kanua gakwa rĩ ni ũrũrĩa kũhihia maitho maku na matũ maku igua. Kĩrĩa ũgwĩka we nĩ kũmenya okega kĩhũthĩragwo hanari. Hĩndĩ ya gũthikĩrĩria hũthĩra matũ. Ndũkanahũthĩre iniũrũ kũigua. Hĩndĩ ya kũhihia ndũkanahihie na gũtũ nĩ ũgũkua. Hĩndĩ ya kwaria ndũkanarie na maitho wĩ mũgũrũki.
Hede akuona ndukanone na iniuru. Weigitumu. Hothagira o kindu wega. There is time to be silent and just look at people. And I love this. Sometimes I'm just silent. Sometimes I want to listen. Sometimes I want to be alone. Because that's the time God does things. Confusion, you are talking when you are supposed not to talk. You are listening when you are supposed to be talking. Red card. I give me heret you go then on about doing it because you don't do the right thing at the right time. Or you do things but not the right way. Can I tell you something? Since I came here, you are standing, you are clapping, you are shouting. Kuna mtu nimeambia shout? Kuna mtu nimeambia piga makofi? No. Unasikiza hapa dafashi? If you have a revelation, you don't need to push people. Hora ilo hii niki muleka tamu boekete niki mohana tata okirai moinira kaitaka iwemu. That's nonsense. You yourself have the revelation, you'll see them doing. If they have a problem, you have it yourself. When you have a revelation, you don't push anybody. So when you are singing here, you don't need to cry. Aporoga mi ito isyo. Murai na hatea. Iyo magombana madhabahuni. Ya nini? Inai abahori ito isyo aporo horia. Damoria terere. Moinira gai na mokeraga. Nikoli mahiga. That's a threat. You cannot threaten me. Kwena mahiga magaina. Why should you threaten me? Na unanidhiritania kanisani. Kuthi kwa nidhiritanira guku. Tulienda na dereva mwingine anaitwa Eddie. Akaenda polisi pale Pakra, inaitwa nini? Nairobi area. Akenyitwo arokia hauja ya polisi. Kimuthigari kigiuka. Kira atagito kimama twetaka police woman. Aikora Eddie arokia hauja. Akiguthukira Eddie Gigo. Ageita. Akemwabia toraga wendereba ya munene ndurutago naki. Umothe ndakonyita akinyita Gigo. Agikia ndigwo kwa muhuko. Agekura matano. Kamura thiere we uturawe hithaga to kuwa munene ngora githetha hare ngakonyitira ndurutaga kindu endia horire thimu akenjira atiriri mzai ni ndaitwo na ndaitirwo borithi no ndaitwo no muthigari ngo report ko ruyo gikatia ungeitirwo borithi no itwo no muthigari where do you report eudamuri wa boroke matano thiewe. So I am asking you, when you are threatened in church, where do you report? So I urge those people doing things here, have the revelation, people will clap. Kifa wawili ugatile mudu dira ruta igoti. No haria togo kinya. Mutatoa wenye. And I have seen it happening. This is the way to go. Even to the members of clergy. Have the revelation. And when you have the revelation, you'll see things happening. God is with you. I want God to be with you. Amen. When you have God, you have the flow. Oh yes. You have the abundance of businesses. You have the abundance of whatever you do. I say you have the abundance. Nake agitagika muno ni undu wa uhoro ucio. Agitagika muno ni undu wa uhoro ucio. Agiciria uria ngeithi icio itari. Akiuria uria ngeithi icio itari. Nake muraika akimwira atiri. Nake muraika akimwira atiri. Mariamu. Mariamu. Tiga gwitigira. Tiga gwitigira. Nigukorwo ni ukinyeirwo ni wega wa Ngai. Tasikiliza hapa. Tiga gwitigira nigukorwo ni ukinyeirwo. Ni wega wa Ngai. May the glory and the goodness of God reach you. Amen. Ni ndiro kindu kimuhe ni mwendire indo nyingi. I'm hustling number 4. From President Ruto, Benny Githae, tunafuatana hivyo. Number 3, Daniel Kamburi. Number 4, JJ Githae. So I may not have much to give you, but I have this for you. May the goodness of God reach you. Oh, yes. Atiriri, Mary, Maria oyo mutheru, ario kairetu ogwo tamweni. Atwikanagia city cia Jerusalem. Utiganu wake na iretu aria ke hihi ndioi no gokorwo ari gathirange, but tutire details cia are wao, how rich they were, where they came from, but she had the glory of God. This is what we need, Bishop Muthee.
We don't need titles. Oh, yes. We don't need big cars. We need the goodness of God. Eunice, when the goodness of God locates you, I am telling you, you have favor from strangers. And the Bible says, Ginya ageni, siana siageni, itagia polisi yaku. Siana siageni, strangers. People that you never know. So Mary was just walking. No gataka to do to gataka agishomono gudasha mona sofi akero nyo kinyireiro ni wega just that ado aito gotira makania we wow kana wikaraga ha muhujo mona horire rajira you are my source of encouragement toni go itu miaka mingi no kama gayo geginyira. Listen to me. Can you continue? Na atiriri. Niokagia ihu. I am speaking to you now because this is not Mary. Niokagia ihu. Osiare kahe. Osiare kahe. Nako niugagatua Jesu. Ogagatua Jesu. Tamajini mararia kahora. Na mudurero niokagia ihu. Dari ona mudrume. Oh na maya. Atena mariko. Maya. Dari ona mudoro. Na maya. Na rano niokagia ihu. Wabere muraikari araikai kini arume. I think all the arume. Maria odo wabere kwa barore one. Isinira ini arume magera. Iage ikia mehua na miteta. Wabere ya kujira imurathime. Unaluku msupa umechapa luku. Unajinau nimekulombo. Maria bila kira kiriko oh nitimu yogo niguo mugera wabire na kujira we murathime we na wega ucoke uke haihu kweli akimwira atia Osiare kahe nako niugagatua Jesu. Nake niagatuika munene. Ninge niagetagwo muru wa uria we iguru muno. Tusonge joro. Nake mwathani Ngai niakamuhe gite gia uthamaki kiria gia ithe Daudi. Nake niagathamakagira nyumba ya Jakubu mede na mede. Naguo uthamaki wake ndugathira onari. Nimurona guo mundu orete mukirite. That's how silent Mary was. Athikiririe tu the virgin girl. Narero ugashiara muthamaki. Na hatira ate inua mikono juu. Hatira ate pia mwenzako. Wiki. Sometimes you don't need a neighbor to tell. Sometimes you need it to be just alone. You don't need that utimkona nani. Hakuna ati makofi ya juu, makofi ya chini. Hatire ginya jirani wakwira. Urogamete oguo. You know, even when Adam and Eve married, they emotionally, Matiafu did you how? Asha, Matiariro, there was no manual. There was no any biological teacher or any sexologist. There was no such a class. Leo they emotionally, you the kuma how ne how and Adam more ni how. Ni how? Where were you what there? Togasiare how? Why ono matioi macokire kuona mena kana agicoka Adamu akiheo hoti heaga marito indo ciothe koguo ginya kana agigethera rito na matierio hau maundu mangi no torona kana gaciarwo kana egoro nyondo kamenyete kugucia na gutire thukuru ya kuoka na koga na gatuinukithio gakarira ringi without any school of breastfeeding. There is nowhere the child is taught about mammary glands. You will know. Nadrakura, you will know. I don't know, how do you do business? I don't know, but I do. Yes. Did you go for any school of business? No, but I do. You are successful? No, but I am. How? I don't know, but I do. Yes. Hallelujah.
I admire your silence today. Amen. I admire the way you look at me. Amen. I know you missed me. I missed you too, man. We missed you more. And listen to me. Nobody will teach you some other things. Nobody, Tapashi. You will do it. Hata nikiwa hapa mimi kazi yangu ni kukupush tu. Ni kukupush tu, lakini mengine you do it. Unajifunza. Even preaching, even handling the altar. No one will teach you, Rosemary. You'll do it. And I'm telling you, you'll find yourself doing it. And when you do it, you find you are doing it. And you are doing it. Finally, one Masiano. Amen. Anymore or any longer. We are getting to the media. Amen. If it was wasted, even those victims, I thank God they are eating, they are drinking, because you people and Kenyan people, especially our tribe, it is happening. And thank you for doing it today. Maria didn't know how. Looking the way you are looking at me. I don't know. I didn't know also. I told you. One lady called Pastor Alice, to Siba Center, this church. I told her now by then. Internationally. Within 2 months I was airborne. Heading to UK for my first time. Then to US. And I became always on air. To a point now I no longer want to fly. I don't want. But I don't know how. If you want to receive it and go. Yes, I receive it. Amen. Just receive that spirit and go. Receive that favor. Oh, yes. Fly and come. Can I tell you something? Dari mudu mukegu muno todo dai geri dai taka gya chakurira. Tonde uririe noge. Udono wagu ito kweli. Kwaje dali na dhuti na gutire mudu go na dhuti daga ine taka gutithie go na dhuti na irato. Ciaragi. Garura ko na ria kimena ma openi na inyatha na matrak suti. Hideo na magima igirire masisio mutwe. Ta mudu gidiro ne ta mobatha hidingi. Ena masisho mahali akahana ganya sia South Sea isisho kegerete haha masisho magerete haha makahubiro thio nuthu asa kageka it can happen to you. Nyogai kana murango ni wada wira kwehera tuhinge tondui urecia no rukagina ule silo yona zigi uigete maguru jogu I have to do this once again. Hero was a chicken na ilikisita ko pasta na mapochogis ihana menyogoro no ni ti to no oguo he pastoroka Gemma, yes. Chicken or pasta? Gemma, yes. I am Pastor JJ. Pastor JJ. I can't go to the kitchen where I'm for shoggies. And I'm yes. Pastor JJ. I cannot get a cover kitika girini gyoya. I can go kiroga fish or pasta. Nakakiga pasta. I can nail. Guess you know to gather. I can't get Jadamoga. Mondo Angai. Eto the Sina to gather again. Then that come Mondo Angai. Where to Gatagako. Itana mugai dia gego shogo fish gona na packet different no daro ile yako gona ade kitokigo pasta gainyaga gwikira kiodo okoro we mukegu kuo but you are making and therefore
Mary conceived. Matigana na mũraika. Ono mũthĩ. Mitha ya kanitha witũ wa Catholic. Matũraga maugaga nĩ ngũkũgeithia Maria. Mũiyũre nĩ wega. Ngai no agwĩkĩre kĩũndũ ũgocwo nginya ũkũrũ waku. Ono mũthĩ no ageithagio. Gũtirĩ mass ĩngĩhĩtũka tũtageithĩtie ũũ. Ta nĩ tugei hau nĩ ngũkũgeithia Maria. Nĩ ngũkũgeithia Maria. Ate tohoyagĩra ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ nĩ gũtuĩke ona ũmũthĩ mĩrĩ ũcio that girl ngeithi cia mũraika tuĩte mathai mokorino oroiyũrwo nĩ wega wacira yani ndahoya ũmũthĩ ngeithi cia hwaĩ-inĩ na cia wiki ĩno and this revival have brought back to you. This is about the revival. I'm giving you what my God has given me. I'll give you what my mother gave me. Bonua youth, you have a very bad spirit. Tunasema ni? Myself, I'm not giving you what my mother gave me. I'm giving you what my God has given me. The favor that God has given me. The favor that has walked with me all the years. I am a man of favor. I am a man of favor. Amen. And if you are here, if you are here today, or you serve under my anointing, I say may favor locate to you. Amen. May favor come around to you. Or you go to get it too. Lizi wa mwati. Kavura. Or you go to Muraikako. Oke omudu. We mwega. Rito na wikirite Facebook tu. Okashuri atonya mwega gia regito meshibi. Okoga weti order. Utagehota ginya gutwara. One day. I have a lady friend of mine who do these things called money, whatever. Is she Forex. Forex, eh? Yeah. Trade. And one morning she was so broke. Na timing is told maturaga dimo ini maroraga ekegwa neke bata. 1 minute guy akigwa doramura igera Forex. Nara girigere. Just trending in agakoroni hedi. Dora igo sejana ya moko. Within a minute she made 500,000. Ona titana ne hedo tona na masaka mama. 1 minute from 200 to 2,000 shillings to 500,000 reach. Hanusu milioni. Keu tukio dia teram kusukuma na ogegaro kama haha oigwe gaya kwera give. Na yana. Ona kana nike give it out. Give. Oikagwa do. Hatu horwa te wauna fine ke. Wethi kireria raini. Oigwa ne kiria. Ekogwe raini erau. Atokanomie. Oikagwa kinya odora kuraruta gueno. Na ngera mutumia oyo gueyo. Miaore. Kana mwere amigire. No tukana hold in voice. Mutukati uri mweri one ngai ebafu. Hena ngari eno. Ara ngari ya mutigiete muno. Ebafu akeja deru. Akigwa give this car. Na kakaje koina nigetha hore mugambo uria. Ero hena ngari no kekauga you are worthy. Akeno ndakora nene ngari. You are. Okay. Ndakora give out that car. Akioya ngari ragethi nayo. And then he gives somebody the keys. Kemona da ngai ajira gohe ngari yo. And he started just walking home from the church. Gayora wa mwire toko gaiti muri angoro. You know one thing, gaida gwetagia gune. God cannot drive your car. God has nothing to do with your money. Ona geti Ibrahimu mwanada ndo kire nake. Ibrahimu ashokirwa na morio muchie. Sometimes you think God wants to enrich himself or men of God want to make money from you. No. That's not the way. This is a God of sacrifices. Now itekia ne gai na mutaratara. Avoid
avoidiro kindu kimwe tu no kihonokirio o mundurume only no gukua ihu kama wa mama wengine guciara na kurumwo kama wa mama wengine Ngai ari no hatu wa kumurekeria kana pa uriri kera oya no gete Jesu asa wai no hare nyu muhota mukoro na mundu muraruma shaitani e opuru koma brucio erokua ore ndana na mundu angiarumire to no akiugire wewe igoro muno Ngai wa igoro but the process and pain Kogo, my sisters and my brothers watch through the process of pain is same. I don't know whether you are getting me. No, and I promise you this, Mase, conceive that one you don't know. God will do it. However you will start, God will do it. Amen. But how you will do it is the same process. Amen. Feikura amenikaribisha hapa. Pengine wengine hawakusema, amesema yeye ni charity wa ile kitu. Anaogopa kuniambia tu. Charity wa orphans. Yeye hana mama hana baba, ni orphan. Na niwe rato ile charity. Ndio turede muthe kagirira. Now I have joined the animal orphanage. Sina baba, sina mama, nimekujoin. Na ni asante kunikaribisha. Bogo wa ile kitu alinifanyia ile kitu. Si mnajua Bogua nyinyi? Na ndio mliashaka hana kamera. Akiroro undu agika. Ngiaria ndeto ciake akinjira newe next. Agithondeka. No athondekire. Ake Ngai ni mwega twathi kaibaga. Akioywo. Agithi kurehe portrait hau mbere. Akihurio ni thigari. Anyandikagira tuko na hapa kwa chona wao. Hau ni hega muno. Ahatiritwo cioro-ini. Ngai ni mwega ni ahihinyirwo. Na mimi nawaambia hivi Sabina. Mwe haha mbere ya Ngai. Ati muthenya wa ku conceive inyo mutioi. The idea how it will develop you don't know. You don't know. But who know gukua 9 months, the pain of running the business, you'll go through it. Amen. The pain of running the business is normal. Advertisement and marketing normal. Nanyoga siara. But kiwo kagia. Igetiga koroke hana itoile ike. You will forever be unique. Somebody say amen. Amen. Nakumani ana how people will remember you. Amen. And people will note you. Oh yes. And you'll be noted when you pass. Yes. Sometimes I don't believe it's me. Igehituka. Onado magakomenya nini no mekoria. No sure. Gari cio ni ciao. He munene wagera haha. Ti munene ni kihi kia Ndorokathi. Kuma Kaibaga City. I say to you, God will make you be noticed. Amen. Na waga kono tone ando gino kono tone ando akua wira. Na wakinya makauga mama. By the way ukajia komenya maundu ni macenjia. Watika gwitwo nyina Njoroge. Ndio katika gwitwo nyina Njoroge ukaigwa ndimauga mama ni akinya. Ngai umuthi tikwega ni mama wekuo. Ni mama weku na mama akoragwo mukari. Rio feiriro kugwa wetwo mama. Tiga nyina Jemu mama. Ukamenya no wathire mwena. Ati mama amekuja leo ni madam. Ukamenya. Ngai ni acenjia ritwa riaku. Ni urajigwa wathika. Mama Miriam unasikia? Yes. And this is the prophecy I have for you. Kife irokaigwa muthe ti muthe wa Kamau mutikahitanie hau ndauga muthe mzae Jana jugere rogetwa muthe bishop weyo ere atewe ni mukinyu already ni muthe ndirauga oguo ndirauga ritwa tiretwa rira waciarirwo na rio general. It's when God changes everything about you. And the Bible says in the book of Isaiah chapter 61, and your joy will be there forever. Amen. I say now, may God give you that joy that will be there forever. Amen.
May God put you on permanent fire. Amen. Permanent joy. Amen. Permanent celebration. Amen. May your joy be continued. Amen. May your joy not be interrupted. Amen. Or disrupted. Oh, yes. You know, sometimes our joy are interrupted. Some joys, ogakena no tulirikia. Onatariwa mamata geketa tulikia kanitha. Todu you are more comfortable here than home. Niguo wangari maitu kuria ndu maiganagira ona rarigo riu bishop arikia thieko. Aririkana mugogo uria guthi guikarira gwake. Tondu kimugogo giicuhie ki handu. I know that. Ithuĩ nĩ twatũire tũikaragira kireti haha tana cia chini. Kireti tekumura nĩ gĩa ki no nĩ kireti. Oyo senator akiruga ni ndakonjikarire kireti. Sir James yoka ni ngarugama ngamuhe kireti kiu. Aiga ikara tondu we mugeni. Kireti. Sometimes we could feel comfortable at South B. Kanitha kũrĩa twathiaga. Akenengera ngiri kenda ngagũre gĩtĩ. Barabara-inĩ ngĩingĩrwo nĩ roho wa mũtitũ. Roho wa mũtitũ kĩnjĩra mũtumia aragũra gĩtĩ atĩa. We nĩ waikarĩrwo rĩu. Gĩtari nikoni na wa magegania ciothe. Agĩthũkũma rĩngĩ akĩna 12. Ngĩmona ndagira gĩtĩ gĩthũrai ngĩgũra ibuku. Nĩ roho wa mũtitũ wanjĩraga atĩ nĩ ũgwathwo. Agũra gĩtĩ nĩ wathira. Rĩu kũu mũranoga nĩ mũretigĩra gũthiĩ gũikara nĩkuo njũĩ mũno. I know how to sit on my cable. Na nĩkĩo ndĩmwĩkĩraga hinya atĩ roho wa Ngai nĩ agoka igũrũ rĩaku. No kaigũrũ rĩaku nĩ ũgaikara wega. Amwe nyiri mahoyaga Ngai haha atĩ Ngai ndirarega gũkua ona gũkua no kĩnjoya. Tondũ harĩa kwĩigĩrĩire Ngai no wega ũguo athi. Ngai aromũiguĩra tha. May the Holy Spirit of God locate you. Stand on your feet and thank God. Praise Him. Twende kazi. May the Spirit of God reach you. I prophesy today. I declare and decree. No one will miss. I would love us to do this declaration. I won't miss. I want to hear I won't miss. Can you shout properly? I won't miss. I won't miss. I am highly favored. Because God says I'm the father to the fatherless. By the way, inyona mũrĩaga gũkĩra kũrĩa kwĩna maithe. Tondũ gũkũ kũngĩ Ngai nĩakinya gambũrĩki ndakaingĩrĩra mũciĩ wene. Ndona mũthuri. Akĩtonya mũciĩ wena mũthuri. No mũthuri. Na nĩkũigua gũtirĩ mũthuri wa ndigwa ũngĩkuĩrwo wĩbange. No mũtumia nĩ kũrĩ wa ndi. Ũrĩa aroragwo nĩ Ngai na thuri aya kani. Aya magoti. Awa ngari nĩ ũramakanĩra nao nĩ maretĩkĩra atĩ nĩ kiria. Raithio nĩ kiria? Atĩkĩra kiria haha. Harĩa ndani. Na say. So, I am saying that one day there is a day of joy. Amen. And I say permanent joy. Amen. In Jesus' name. Amen. Permanent joy. Oh yes. I want to meet with you next month. Next year. Tukutana na wewe ukiwa na ushuhuda. I love the way we bless your cars outside here. Neko da documentation haha. Siata makira nimero makari. Na megoda na title deeds na manyumba. In the name of continue worshiping, continue praying. Continue hiyo na priest mfanye kitu yenu. Nataka hii meza. Let's continue praying. Kalvari.
say that we surrender unto you, O God. Our lives, our ministry, everything we surrender unto you. Oh, I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing.
tutikihota gukuhiriria metha-ini yaku we mwathani uria wagirire muno no makeni tukihoka tha ciaku nyingi itangigereka ona nithu tutiagiriire ni kuya twenyu muhuro wa metha ino yaku no niwe mwathani witu we mutugo waku kona ni kuiguanira tha ni undu citikira gutuma we Kristo Jesu na tunywe na turie thakame na turie mwiri waku o ta uria kungiagirira nigetha mire itu hitio ni mehia itherio ni mwiri wake na ningi maroho maitu mathambio ni thakame yake na bata muno ona ningi tuma ithui tuture thiini wake mindi na mindi onake ature thiini witu tukugera njira yake na twitikie ndeto ciake na tuyukie muoyo wake Jesu muhonokia ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu na niwe uria weranire o ta uria gwekirwo ati Roho Mutheru ni aikorokire ta hindi ino akiuma iguru na mururumo munene akigua o rimwe tari ruhuho rwina hinya rukihurutana ahanaine na nimi cia mwaki akiumba iguru ria atumwo nake okire amarute na amonererie maundu mothe maria mari mama nake agituma marie na thiomi nyingi ona mahunjagirie nduriri ciothe uhoro mwega wa Ngai na kio kinene na moimererie na tondu wa undu ucio ithui twarutwo nduma-ini na kuria turi tukinye utheri-ini uria munene wa na tukumenye we Ngai wa ma ona murugo Jesu Kristo ni undu ucio ithui hamwe na araika oguo ni tugukugoca we Ngai umwe na mwathani umwe na ti nabuthi imwe no ni makiria nabuthi ithatu cia muthemba oro umwe ithe witu na ota uguo twitikirie uhoro wa murio wa Roho Mutheru tugitikie ona hanini ati matihanaine na matitigaine ni undu ucio ithui hamwe na araika o uguo ni undu ucio ithui hamwe na araika ona araika aria nene na gikundi giothe kia iguru ni tugukugoca na tukukumie tukiugaga mutheru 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 mwathani Ngai munene wa ita iguru na thi ni kuiyo urene waku urogoca we mwathani Ngai we iguru muno tukugera njira yake na twitikie ndeto ciake na tuyukie muoyo wake Jesu muhonokia Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru na we waheanire muru waku wa momwe wetagwo Jesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku ekwire muti-ini iguru nigetha atuike mutukuri na kehindi akirutare rutare mwe nake niwe mwene werutire rimwe hindi akiruta igongona riri ithingu na riria riagiriru kuna na riria riiganu ni undu wa mehia mathe yothe oria wigire na agitwatha horo-ini wake mwega mutheru na turirikanaga hindi ciothe gikuo giake kia bata ma ona nginya hindi riria agacoka ithe witu uiyuirwo ni tha twaguthaitha muno twinyihitie tuiguire tha na witikire
ate ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana gũkũnyarirwo gwake ona gũkua gwake nĩgetha tũiyũkie mũrũ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime o ũrĩa tukũ cia kunyanĩirio woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akiwenyuranga akĩnarutwo akĩmera kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. na o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmane arutwo ake akĩmera atĩrĩ nyuanĩra inyuothe gĩkĩ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu ona ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwĩhĩrwo mehia ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira rĩu kagaka ũrĩe gaka nĩko gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku mũrĩage na wĩtĩkio ũkĩmũgathaga tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira ta nyua ĩno no ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũmũnyuage ũgĩcokagia ngatho tũkũgera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesũ mũhonokia. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũtũmbũthe citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nĩ twakũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie gũtũhe ithuĩ tũgũthiĩ kũiyũkia mũgate ũyũ marĩa marĩ hitho-inĩ yaku na thakame ĩrĩa bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ wega waku Ngai no tugi iroikara na ithuĩ rĩu na tene na tene. Rĩrĩa mũkũrĩa mũgate ũyũ wa muoyo mũndũ etwĩragie tondũ Ngai nĩatũmaga araika moke harĩ inyuĩ matuĩke aira indamũthaitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona tũkeke mũkĩrĩa mũgate ũyũ nowe kuga mũndũ nĩetwĩragie rĩrĩa mũkũrĩa mũgate ũyũ wa muoyo mũndũ etwĩragie tondũ Jesũ nĩatũmaga araika moke harĩ inyuĩ matuĩke aira indamũthaitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona tũkeke mũkĩrĩa mũgate ũyũ
oe kuga mundu nietwiragie Saneahire ciana cia Isiraeli rwegame werũ-inĩ magagwĩtuĩria makĩiyũrwo nĩ nyamũ ciothe cianaga ta gĩcango inamũthaitha athuri na atumia inanake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ oe kuga mũndũ nĩetwĩragia mũgate ũyũ Judasi aũrĩire ena igongoro-inĩ awamũkĩra Saitani akĩmũiyũra akĩaga gũkamena inya kiuma inamũthaitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ nowe kuga mũndũ nĩetwĩragie ndindamũthaitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ nowe kuga mũndũ nĩetwĩragie Jesũ mwega ndĩwendera igagũthiĩ matu-inĩ itwagũgera njĩra ĩyo tũkeio mwaki-inĩ nĩtũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesũ mũhonokia Jesũ mwega ndĩwe wa ma nĩ wa mũrũ wa Ngai ũhoro wake ndũgathira tondũ noguo mwega nĩtũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesũ mũhonokia Jesũ mwega ndĩwe muoyo arĩa mamwĩtĩkagia matikeiona tene Ngai nĩamatũũragia nĩtũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesũ mũhonokia Jesũ mwene ndĩwe njĩra yagũthiĩ matu-inĩ nĩtwakũgera njĩra ĩyo nĩtũkeio mwaki-inĩ nĩtũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesũ mũhonokia Jesũ mwene ndĩwe njĩra yagũthiĩ matu-inĩ twakũgera njĩra ĩyo tũkeio mwaki-inĩ nĩtũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku Jesũ mũhonokia ikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa ringi na arĩa nene ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai makũgereire ũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani rĩrĩa ũrathimĩte na kĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova Ngai gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ
Magala,
maria twaigua umuthi na matu maitu ma mwiri ni undu wa wega waku magwatanio ngoro-ini citu thiini nigetha maciarage maundu maria mega mithiri-ini itu na ritwa riaku rikagirirwo muno na rigocagwo ni undu waguo tondu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tutongoria mwathani maundu-ini maitu mothe na utugi waku mwega ona ututwarage hindi ciothe na uteithio waku nigetha mawira-ini maitu mothe maria tukwambiriria na maria twikaga tukarikia thiini waku tutumage ati ritwa riaku riamure rigocagwo ni undu wamo na thutha wa uguo ni undu wa tha ciaku tuone muoyo utagathira tondu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe githima kia uge wothe na we uwi mabata maitu twaguta kuhoya tu witikire ni undu wamo na ni uyu urimo witu tukihoya ni tuguguthaitha utuiguire tha na ni undu wa uria andu ni undu wa uria ithui tutagireire na maria tutangimenya kuhoya ni undu wa utumumu witu witikire gutuhe ni undu wa uria murugu Jesu Kristo agireire uria witagwo Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe we weranĩire ati ni ukigwa mahoya mandu aku makuhoya ni ndwari twaria muruguo twaguthaitha utege matu maku utuiguire tha ithuĩ tugikuhoya na tugiguthaitha hindi ino na witikire gutuma ati ithuĩ twakwihoka ona twaria mwiri na twanyu thakame ya muruguo tuone maundu maria meranĩirwo twakuhoya ukienda gutuma ona tuhonie mĩĩrĩ itu na ututherie mĩhia maitu nigetha twagirire kuna matu-ini maku na mbere-ini ya uthio waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ithe witu uri iguru ritwa riaku riamũrwo uthamaki waku uke o uria wendete we wikaga guku thi o ta uria wikaga kuu iguru twamuthĩrie ciitũ cia gũtũigana na ũtwoere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokie ũũru-inĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Uyu nĩguo Uyu ni muthenya uria Ngai arathimire ũgĩtuĩka ũtheru nĩ ũndũ waku ũkĩrwo atĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melikisedeki wa mũngano ota ũrĩa Harũni aumbirwo kanjũ ningĩ agĩcokagio mũtoro nawe rĩu nĩwe humbwo ya ũthĩnjĩri. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melikisedeki wa mũngano. Amen. Na undu wa direction iria Ngai aheanite na atwarĩria through our papa ciugo icio ndũngiuga amen na kanua nĩ mwĩ mũtugo witũ kĩgongona kĩaria no nginya twĩgĩrĩre sacrifice kĩgongona-inĩ na akorwo nĩ wĩtĩkĩtie kiugo kĩa mũthĩnjĩri Ngai maandĩko mariga angĩkorwo mũtingĩtĩa ũcio wa kũu thĩ ona ũrĩa wa igũrũ mũtimũĩ coka mũhuko waku get a sacrifice ũka kĩgongona-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu rwainwo nĩ Sophie ũhoro wa mũthĩnjĩri mũthemba wa Melikisedeki ũka na sacrifice o ũguo twarathĩrwo uge ũguo Ngai waiga nĩ ma. Come and touch the altar in Jesus' name. Indi mweja kufu ni anyitirwo ni kĩeha kĩeha kĩnene nginya akĩũrwo nĩ hinya. Come forward. Touch the altar. Hutia kĩgongona na Sophie ĩkĩra rwĩmbo rũu rwa Melikisedeki. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkĩrwo atĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melikisedeki wa mũngano ota
Wangari, kindly kuja hapa tuombe safari yako urudi kwenyu ugaibuni. Richard Wangari, please. Asante. Kitohera muthuri agicoka kwa arafu akarute wira. Ngai itekira kurathima muthuri uyu na muhetha cia thabari mathina mothe maria tugeragira gutire utoi ni ruo rwa hukuhuta rwa murimu ona rwa ngaragu na undu wa tha ciaku urathime Richard no twarane nake bururi-ini re guthii wa andu eru andu matatwendete na matayunaga turiega no ni ndahoya FIFA irotwarana nake muraika uria wakorire Maria ari gathirange akitumagia mwana arorumanira na muthuri uyu na tume acamanira maundu atoi ona kenda kamenye mathi atia no ni mekikite maundu mega na maundu mandathimi na muthenya uria kaingira ndege nigetha acoke Kenya ugakorwo hamwe nake akuite wira wati Ngai ni uturanite hamwe nake rathima moko maya make no tume Ngai witu athione munyaka no ne ndathimi na moko make mathima multiply kira ekuhutia na moko maya kirociarana ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Mwathani akurathime uthie na wone wega. Amen. God bless you. I think I'm done. Itanarekia. Thank you. God bless you so much. Uthie wone wega. Go you and multiply. Asante. Ndenda kumuhekera thimo kiu Ngai amurathime inyuothe. Atume muthimu wone wega. Ngai arotumogeithio ngeithi cigukumakia. Ona we origwo ni atia nderu. May God change your name. May God use you to change your family and to change your lineage. Ngai arotuma lineage yakwa nyocenjie ni undu waku. May you be the Samuel in your family. May you correct errors and mistakes that your family did. I pray that you may be established in Jesus' name. Fafa itekira kurathima andu aya na uinuke hamwe nao. Ni mamukira mwiri ona thakame yaku theruma na nigetha mahonio miri yao. Mirimu ira yothe mangikorwo marwarite. Omahege akuria nda ciao ihune no humbire njaga ciao. Ucoka mahege thaku gya kwigitia. Hinya wore wa iguru muno ura iguru riao. Roho waku aroge iguru riao. May they see things that they have never seen. May they meet those who betrayed them, even those who sold them. Toreja kufuedi Yusufu edirio. Muthenya wa gucamani na brothers yake. Ura ure harehe hariaya. Nigetha macamani na ramana manyarara naguo wega wa gukoro hamwe nao. Rathimira atumia ya guciara kwao, rathimira thuri ya mĩciĩ yao. Rathima na kena iritu mego kuno mahe direction in life. I pray as your prophet in this house, I prophesy good things to happen to them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Say amen. Before I let you go, I wish not now like Bishop, like one of you. Joro kuna kakelele anasikiliza. Na Joro sitaki magobano kwa madhabahu. Tuperekane pole pole. As one of you, as a member, as a friend, as a part of your family, I want to say thank you. Sijapata nafasi ile ya kuja kuambia asanti. Tulikuwa na nyinyi hapa last time for me to be here. Ilikuwa memorial ya mamangu. I say thank you, all of you. Thank you. Mulinishikilia, mkaniombea, mkatuliza hapa kanisani, ginya thaa igiri cio tuku. I am recalling now, I'm getting to know everything. I was out of senses, out of my mind. I'm watching videos. Ni wakati ninaona what was going on. Na bado sija catch up yote, sijui kabisa. Lakini najaribu ku catch up. I'm going through with my counselor and I'm seeing what you have done. Some of you are very noticeable. Some of you are backups. And I'm happy for you. Chairman and your team, your Gideons, and Secretary of Board, Bwana Steve and the rest, thank you very much. Charedi, Deborah and your team, asante. Mulifanya kazi kubwa, hata kushirikiana na kanisa kuu la Independent. Na mukirutite newera hamwe Deborah na Mother's Kajo. Wega muno, you gathered the body of my mother Sunday and Tuesday. Was it Tuesday? Yes. Mlifanya kazi kubwa hapa kusimama hiyo masaa yote. Na Kaibaga, traveling all that. Kurero, koina muno, irimaine, all that. Minoga, koyuodhimo,
no aici matiara kaimba kama umete guku ne tia mani maheanire bathi free mena governor deputy governor Mushiri rĩa gwatuĩkire kwĩna bathi 10 cia tũhũ aici makĩoya ĩmwe yao tu makĩmũrũmĩrĩra kaimba gũtirĩ mũici andũ akaimba mahana tani we cannot Esther una defeat andũ acio maumĩte gũkũ maigua kwĩ ngari cia tũhũ na it's always good next time we observe that we will watch we have learned a lesson so poleni kwa hayo najua katika uongozi wowote andũ nĩ makrashaga andũ nĩ makurutanaga maybe katika hiyo mipangilio kũrĩa andũ mahenganire kana makĩritũhĩra angĩ on my behalf I apologize for anything that went wrong na kwa hiyo mũndũ wonire comfortable mimi wale na waikarire comfortable gĩcagi utaikarire comfortable kwa yote please bear with me and pokea shukrani zangu arĩa mahengecanire hihi na borithi security ndĩrĩ sorry hiyo ilikuwa tu kawaida mathiko matiarĩ maitũ nĩ mathire handũ maikorwo matirĩ moko-inĩ maitũ na hatukuweza kumanage anything anymore kwa hivyo bogo ile kitu don't mind praise team thank you very much mlifanya kazi kubwa na washukuru nyote ndire na ngatho cingĩhota kũigana kuga no njuge thengio kanitha wa priesthood thengio nĩ wendo ũcio thengio nĩ contribution thengio nĩ maruta manyu thengio nĩ gũthikithia mũtumia ũcio thengio nĩ kũmwenda na thengio nĩ kũrũgama nginya na family ĩno yakwa thengio nĩ kũrũgama na arĩa macukĩte gũka thutha ũcio na magaikara hau mũciĩ na senator na shukuru na naona tu sometimes I say hĩndĩ ya gũkirakira hĩndĩ ya kwaria aria kwa hivyo mimi naona tu wale mama mmesimama na yeye thank you very much na ngatho nyingĩ mũno kuma kũrĩ niĩ even from my family I say thank you na karibuni tena na tena tembeeni kwetu tena na tena na mrigũka tũgĩcoke kaimbaga tũgakĩrore tauma kuo gwagĩikarire atia thutha ũyũ sijawahi rudi lakini mkuje tuende tena na ngatho ici mũkinyire na arĩa matarĩ kuo thengio mũno njokerie pastors clergy ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mathabahu hinda rĩu rĩothe Bishop Muthe and the team Pastor Charles Boni hiyo kazi mmefanya ni kubwa na bodi mmeshikilia kanisa kama serikali kabisa hivi Deborahs thank you Kababe thank you very much mmeshikilia kanisa vizuri sana mama na demokenu atugatirira makoretwo gũkũ Reverend Joshua Simon na ule kijana wetu mdogo anaitwa Patrick Reverend Patrick wa Zimmerman mnajua tuko na kanisa huko yeye ni wa hapa tu ngambo hapa tu appreciate that man na Reverend Joshua amefanya kazi nzuri wamefanya vizuri wameshikilia hii kitu mpaka mimi nafurahia then ona ũndũ ũngĩ eko gathanga ito macambĩki nĩ mathire to macambĩki rĩu nĩ members ya kanitha megũkũ na Kristiano a mwĩrĩ wa Kristo macambĩki nĩ mathire tondũ twakiumira nao Inoro tiguo ithe tũtiakiumanirie nao radio-inĩ na ndatika gũkorwo ngĩthiĩ gĩthima TV arĩa angĩ magĩgĩthiĩ rĩu gwatigarire ene kanitha thengio gũkũ nĩ kwanyu macambĩki mathiaga na ngĩthiĩ Rũraya ngĩcuka Amsterdam ngamona twĩnamo mendege ngĩ magacoka kanitha ndacoka na ngĩcuka airport ũguo Jomo Kenyatta makamenya tũkaroka nao gũkũ no moka na ndege ngĩ niĩ ndĩ KQ ome BA British Airways we admin unajua hiyo nikienda ngambo tunaenda na wao leo niona ingĩthiĩ mwaka mimi najua huku kuna wenyewe na nĩmũkũnjĩtĩkĩria mũno to kanitha ũyũ nĩnenehire piũ twĩna magongona ma wamũrani ta 8 gũgĩkinya Dithemba kũrĩa andũ tũratua reverend kũrĩa angĩ tũramũra bishop kũrĩa angĩ tũranenehia kũrĩa angĩ tũramũra mapasta rĩu nĩ muona haha twĩna wĩra ngĩa yothe ti amũre nĩ muona nĩ twagĩa na ũngĩ mwerũ harĩa mũinjilisti Sophie because we want to enlarge the office of evangelism we want it wide so hii kazi ni nyingi no rĩu kĩrĩa ndĩramũcokeria ngatho nakĩo nĩ kũ-own up kanitha wanyu you are no longer fans nyinyi sio mashabiki you are mamas and wazee wa hii kanisa shikilieni ona rĩrĩa itarĩ kuo na mwĩtĩkĩre ndute wĩra mwĩtĩkĩre tu ndute wĩra thiĩ na nyuki thiĩ Kĩrĩnyaga njitĩrĩria andũ maguta wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire na warĩa me ground marute wĩra hii ni kazi ni kujituma hii ni kujituma kabisa ni kujituma kwa hivyo nĩngũcokia ngatho kũrĩa tungatĩri othe priesthood kũndũ guothe amwe na Reverend Mwangi Zakayo
nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Pastor Zachary, Pastor Nick, all the na kũnyitĩrĩra kanitha people. Youth taguo, nashukuru sana. Mĩcemanio ĩ mbere nĩ ĩkĩrĩrwo Gideon's Partners. Let's move that way. Deborah's, thank you again kwa ushirikiano ule mmekuwa nayo, na ni thank you muno. Mimi kutoka bottom of my heart I say thank you, and again thank you. Tutazidi kuonana humu na thank you nĩ ũndũ wa shukuru. Ndona nĩ mwahingũrire, nĩ mwacokire ona inywe, asanti sana. Mimi niko tu, tutazidi kukutana huku kwa barabara, ukiniona usinipite, na usikose kunisalimia. Tutakutana tu huku mitaani, Isiri huko kwa vichochoro, natembea sana siku hizi. Natembea sana huko thĩinĩ no ngore na huko thĩinĩ kama we wanyona ndũkaũrie nĩ Bishop areka kũngeithia, na nĩ ngũkena mũno. Mwathani amũrathime. Thiĩ na mbere gũteithĩrĩria andũ acio marahũrirwo nĩ itu rĩa maĩ. Nĩ ngũhoya kũbunya na timu yaku MCA, please mũregere hau. I happened to know akorwo nĩ andũ a maĩ mahiũ, what they need much now ti irio, nĩ mahetwo irio nyingĩ biũ, marabatara mabuku tondũ nĩ mathire na rũĩ. Stationaries ndamũthaitha magũrĩre stationaries, mũtikambe kũheana irio ingĩ, irio nĩ heane mũno. Magũrĩre stationary na innerwears and stationaries. Ti andũ aingĩ mahotete kũheana indo icio, koguo nĩ ngũhoya acio me welfare kindly mabuku to boxer, to panty, to bra, those things, to iretu oguo, that is right to go. Ewe ngene ngere muno na irio nĩ nyingĩ. Rĩu mwana ũrĩa wĩna thĩna biũ nĩ mabuku, sanitary towels na kĩndũ gĩgwĩtwo stationaries. Koguo inyuĩ mwe hau raini ĩyo kũbunya, geriai kũrũgamĩrĩra hau. Ũndũ ũcio ndũgekĩke o ũmũthĩ. Sunday ũkai na mabuku, exercise books, icio ingĩ ciĩtagwo textbooks, ona wakana rĩmwe andũ acio nĩ magũtwarĩrwo, and that will be just good for us. Nĩ twĩtĩkanĩrio ũguo. Who can promise me one book, one textbook on Sunday? Textbook, ibuku rĩmwe rĩa mathabu kana rĩa mwandĩko. Nyonia na guoko ũguo. Niĩ ndirabatara gũkũiguithia tha atĩ ũndũ ũyũ no ũgũkore anga nĩ ũĩ ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩwe. Niĩ kũu ndirĩ wa kĩrathi kĩu niĩ. Niĩ nĩ tũiguanĩra nĩ ũkandehera textbook, exercise book, ibuku rĩmwe rĩa kwandĩkwo. No hote kũndehera mbũrũ, na ndirenda mbeca, ndenda ibuku ũthi nduka-inĩ ũgũre ibuku rĩa mwandĩko kana rĩa mathabu. Reke nyona ndĩ na mabuku maigana haha, na tũiguanĩre atĩ gũtirĩ kũingĩra kanitha Sunday ndũkahoya ũtarĩ ibuku. Ngakora thaa ĩmwe ũgĩthi kũinamia mũtwe ũkĩra thikũ Ngai nĩ ndoka ngakora njũkire mbere yake, ona rĩtiramata page, werehe ibuku rĩa page 60 rĩa 120 rĩa 400 wegũra ibuku, ona wahota merĩ. Nĩguo Steve nĩ twanyitana. Ako wapi Steve? Tumepata ibuku, kuja hapa bwana, kuja hapa. Hii kazi ni wewe utasukuma hii, na admin ukai haha ndiratindĩka chairman nieke maũndũ mau mangĩ. Ũkakobonya andũ aya othe mangĩrehe mabuku hatũre mabuku ta 2000. Andũ acio thĩna irio githĩ ona mũthũ tiaheana irio, chakula ni nyingi, na no tũgũthi na gũtirĩ mũndũ ũngĩrarĩra rigainie na mũndũ kwa